mũirĩtu ũyũ witũ nĩ mwana wa ndigwa ndarĩ aciari ndarĩ ndarĩ nyina ona ndarĩ ithe ona ciana ici citirĩ na ithe rĩu no twende thirikari ĩingĩrĩre na no twende gũteithĩrĩrio tondũ ona tũtirĩ na hinya tũtingĩhota kũrũgamĩrĩra mathiko maya koguo no twende thirikari ĩingĩrĩre na nĩ tũkwenda kuona kĩhoto kĩa mwana witũ reke tuge mũirĩtu ũcio nĩ tũwaine nake na nĩ tũrĩ ndũgũ nĩ kahũa tũgũtuaga twĩna my sister gwakwa twaigua mũirĩtu ũcio nĩ oragĩtwo ndaigua ndamaka o rĩmwe twoya ihenya twambata twoka twakinya nĩ tũkorire kũrĩa andũ mũciĩ ũyũ twoka twakinya tworia e mwena ũrĩ kĩimba kĩ mwena ũrĩkũ twerwo kĩ handũ mũkaro-inĩ na harĩa rungu-inĩ wa mũtĩ wa makorobia twathi twakinya nĩ tũkorire aroretio mwena wa na rogongo mwĩrĩ na mwena wa na kĩanda nĩkuo mwĩrĩ wa na thutha ũroretio nitucokire twero tume hau ni mafitha aforithi aceceni twoka riu twaikara hau aya ngirira mahotire guka nituririo kana kwina mwito angirutira nigetha tuhote kuoya mwiri ucio turehe ngari-ini nie ndeta mutumia na kumenya ruo rwa mutumia ni atia ni njiguire tha ni heiro groups ni afitha athirikari na ndaingira hau ni nduikire wa kumugarurania tondu nie ni ndimugaruranirio wa mbere ni muhuthe kiongo o wega fio rurimene ruibu maitho ni undu wa kuimba akahinganio na haha ni mutheshe agacoka guko kuguru ni gucine agacoka ni aroneka ni aranyitetwo kia hinya tondu ni twacoka twarutania kabagi ekuigetwo na kohau kena thuruari yake ya theini na bura yake ya nyondo na agacoka furana ndatindiria gikiro ni aria marutire giko kiu riu ithu ni twakiruta wira wito na twaya mwiri na twawingiria ngari-ini no ni uhoro wikieha na ni twatigwo ni kieha ta andu aitura riri ria mukango Uthiora, rungi mulia, wapi musichana yangu eko, akiambia, si ametoka hapa Sunday, saa 12, rungi ngitigana nake ngithi wira-ini. Rungi thaisi, umuthi ndathi wira-ini, rungi ndokire, ndahurira thimu, mutumia my brother. Rungi ũnjĩrire ũndũ ũyũ, rungi kirunjukire, rungi ndoka, rungi ndagikorwo rungi ũrĩa gũkĩhana. Mbica ndoka ndeto rĩrĩa nyonire kũiyũrĩte andũ ndathi oho, ndarũthĩrĩria ndĩ nyiki, ndona nĩ mũhumbĩre macoya. Rĩu ndũĩrĩ mũndũ ũngĩhotire kũmũhutia rĩu twagĩikara gũkũ tũrĩ ona andũ na thutha icio nyũkire gũkũ thaa ithano na nuthu na ndi ndĩrauma gũkũ bamĩrĩ ithuĩrĩ tũkũra tũhana tondũ nĩ ona ndĩ gwitũ ndirĩ mũhiku ndĩ mũciĩ rĩu niĩ twĩ ta bamĩrĩ tũkwenda tũmũteithĩria mũrĩ ta thirikari mũtũteithie tondũ ũndũ ũcio nĩ watũkora na twana twĩrĩ twana tũu no nĩthomithagia nĩ tũnini twĩ mbĩmbĩ tũthomagĩra gũkũ mũkango primary ndĩandĩko yake rĩu niĩ nĩ kũhũrĩra ndahũrĩra thimũ ona niĩ nyuma handũ ngũrutaga wĩra ndahurirwo thimu ndamaka muno ndagicoka haria ngukirutaga wira ndauma kuo na ihenya muno makiria ni undu wa kimako kiria nyuma nakio ndiguo ndatukanira rimwe riu ndagiuka guku ihenya ndoka ihenya ni ndakora andu ndoka ngithiete haria street haria andu mauma ndagikora o uria andu mekugaga tondu undu ucio ndiunyitire ndi kundu kunene muno na haha handu cukuru ingitagwo Friends Grammar School ndamaka muno ona ndiganiirie niĩ ndi mwarimu ndiganiirie wira wakwa wothe ndoka ihenya ndoka ndakora o uria andu marauga niguo ndagicoka ndoka ndakora mũirĩtu ũcio nĩ ndarĩ ho na agacoka akahumbĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo dry banana leaves harĩa compost-inĩ ĩrĩa rĩu twagĩũka twageterera atĩ niĩ rĩngĩ na rĩngĩ ndĩna thukũ ta igĩrĩ ũguo itamuonete thukũ ta igĩrĩ ũguo itamuonete tondũ Sunday niĩ ndiamuonire ona made ndiamuonire no sometimes rĩngĩ tondũ nĩ agĩthiaga nĩ kawaida we nĩ athiaga gũcaria twana twake rĩu hau rĩu ndingĩkĩmenya arakĩrĩ nakũ tondũ rĩu mũirĩtu no nginya athiaga agĩcaria ũboco wake ngiuga nĩguo tondũ ũndũ ũcio nĩ wa ma tondũ andũ acio nĩ makoretwo me hamwe gwa kahinda o kanene tu let us say kĩndũ ta mwaka na kĩndũ ũguo na tũthiĩte mũno o karibu mwaka na nuthu ũguo hau nĩ makoretwo magĩthiaga ũguo no tũtingiuga atĩ ũhoro wa marriage wĩho atĩ nĩ mahikanĩtie no ningĩ nĩ araikaraga gũkũ agaikara agoka agathiĩ agacoka mũciĩ agoka gũkũ agacoka mũciĩ ũguo
ngari ni atamu. Nekolenga yuma sini. Wewe, tukio kwa jogi makana makana. Wana wai. Kutra setting sisi ya. Kwa kontrol ita, kwa katutia utidati na ugini wa hini yate kule. Kutumia renewa mwene nyubani. Kako, kwa hini mwoke ya. Separeha yuhu. Separeha yuhu. Kira nabi ha? Hmm? Kira nabi? Ye, wakad gidi. Da kono wakad ada. Ya maji. Kalau boleh tanda aku nak tahu mana. Thank you.
Ya, kita lagi tuh jenisnya minum.